one nitwacokereria riu ni citaru cio mapiripiri ni mundu gwitwo Karo wa nyina wa Mbesi na tumare nderetine ya muthenya wa Jumaine abunge itu nimetitwo gikaro kuri State House na wathikiriria uria gitonga na mundu gwitwo wakiri maruga magatwara murugamo uria makaheo Jumaine ndikio kana nimona tari gukatiguo reke tuhe andu engi eri mena microphone hau go makiuge kaundu Hamo ndona microphone hamaritwa njitagwo na Hashon mwaniki wa Mugi kuma kuria mathia constituency ward ya Kamacharia na nini secretary wa kiama kia aguri na endia a mbegu cia macadamia cia cashew nuts ona cia peanuts na njukite haha umuthi nigetha abunge ndimorie kiuria giki kuma rira twambirie kwaria uhoro wa macadamia bururi uyu ndugamirire 16 counties iria ikuragia macadamia na korosho na uria twambirie kuuga uhoro wa section 43 iria nyaririte murimi wa macadamia section 43 Crops Act 2013 ndiri eherio ona thutha wa guthie gutwara petition bunge ria ndatwarire kamiti-ini ya agriculture 2016 mweri 31 July ndiri eherio nginya umuthi na ni wegiritie macadamia makinye ciringi 350 ta mabururi ma Zambia Malawi Zimbabwe na South Africa ngakiuria atiriri mugikirite na nikuo igoti ona thirikari ingikiona tondu hena bilioni 2 cingioneka thiini wa igoti mbeca ici thiaga na andu eri kana atatu aria twitaga cartels mukirite niki na gutiri mundu uri waria mubunge kio ni kiuria kiega muno ndikio kana wa note kiuria kiu tondu nimurahe ona suggestion handu mungiona bilioni 2 mungithondeka watho nigetha mugitiga guturihia maguta he mundu ngidona uria nie na njitagwo James Muna na nyumite constituency ya Kiharu kwa mheshimiwa wa Ndindi Nyoro nie na ni ingiuria atiriri niki kiratuma VAT ino irongererwo maguta ndongiongererwo indo ta iria ta njohi kindu gitarahuthirwo ni common mwananchi njohi iko ya luxury yongererwo njohi kana indo iria ingi tutatumagira hindi ciothe kana kiraiko no ru yongererwo he taxi yongererwo he magutari ithu turuta ta uni ndi chairman wa transporters cia mithanga right now urageria kwira mundu ongerere maciringi 500 ma ndithuru arakwira wambe utige na wira ucio na wewe eteirwo ni bengi urihe roni ru tukoria atiriri ni wira tugutiga kana ni wira tugucenjia kana tugwika ati no na nyundo maguta he andu mutwaraga andu uria gutagirire tondu ariri marori taru maguta marongereirwo na 13% na fare cirongereirwo na gicunji ta kia 25 handu harathiagwo na 10 muretia gibao 100% niki ni ndiri mwana wa transport ni gutega tondu urugamirire andu a mithanga ri ni kugo ni muwaine na andu a matatu problem iro iho ni atiriri ona county government ni cirakoretwo ciongerera tax thini wa revenue na hendi turakoretwo twina demonstration ni oru ningi turamongerera mbeca riu ningi ni turongereirwo maguta kuria turanywa maguta ma ciringi 2000 riu turanywa ma 2500 ni bataire kuruta wira kuruta muhuko nyongerere customer tindiraka ni customer no bataire gukwa kiruta mbeca ici kiuria kiega muno uria giaku nigetha coki hamwe turauga njitagwo Karanja kuma guku Murarandia na turauga uhoro wa kuongerera maguta ni kuongerera product ciothe iria ihuthikaga ni common mwananchi niguo turauga korwo bunge ritu no icirie uhoro wa uria ngietha kindu kingi taru kuri maundu mangi ma imports iria cira importwo mongerere kuo nigetha okorwo ni kindu ta mutu okorwo maundu maria mahuthikaga ni common mwananchi o muthenya matige gwithi iguru tondu wongerera maguta wongerera mwananchi okorwo ni uria thiaga o muthenya kuhuthira ngari ni yongerereka koguo lifestyle gakorwo ni yathi iguru kiuria kiega muno he senator wa kuria Narok ndireiguire akiuga atiriri mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa kamutangiongerera tax ya thigara andu magure bagiti imwe ngiri tondu ni ya kwiyendera no meciria no ndukariganirwo indo icio ciothe no igoti retagwo sin tax ria maundu maria moru magire gukorwo andu makidiscourage ogwika unyui wa thigara nyamu ici cia gutha mithako ya betting unyui wa njohi na no ciongererwo uguo muthuri aroria na cire igoti no ne njirega kugo haha ati igoti ria VAT na igoti riragwo na githungu is a lazy taxman's tax ne igoti mungani wa igoti kigutari
nä igoti rĩega mũno nake tondũ nĩ igoti ihũthũ mũno kũngania no o ũrĩa rĩrĩ ihũthũ kũhũtha in terms ya mĩũnganĩrie tondũ wekĩra betũrũ-inĩ kana maguta-inĩ mũndũ wothe ũgũ-consume maguta macio nĩekũrĩha igoti rĩu na collection point nĩ njega mũno tondũ akorwo nĩ distributor angĩgũra ekũgũra igoti rĩho na hote kũremit igoti gwĩ KRA no kĩũria kĩrĩa kĩho ũhoro-inĩ wa igoti rĩa VAT Gacũri tondũ nĩ wega twĩrane ũhoro wa ma igoti no nginya tũrĩrĩha igoti akorwo nĩ tũrenda maũndũ marĩa ithuĩ ta andũ a Kenya tũrauga thirikari ĩtwĩkĩre igoti no nginya tũrĩrĩha kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria igoti rĩu tũrarĩha rĩ nĩ kĩũria ta kĩu kũiguĩte kĩorio nĩ wakiri haha kana tũrarĩha igoti rĩgacenjerie borithi uniform na iria menacio ti ndarũku kana tũrarĩha igoti rĩtwakĩre bara rĩtũthondekere mathibitarĩ tũgĩe na maĩ akorwo maũndũ macio nĩmo tũreka makinyĩre mũingĩ rĩ macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũrĩhĩra igoti na rĩo tũkĩrĩha rĩ tũtigĩrĩre nĩ rĩahũthĩrwo wega na ũcio nĩguo wĩra witũ ta mbunge gũtigĩrĩra igoti rĩu nĩ rĩahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩkĩo ngwenda kũregana na wekira rekia akenda kwaria kuga ũrĩa gũkira nguga atĩrĩrĩ Gacũri ngugaga wa mbere ciũria icio nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria nĩkĩo ngwenda kũregana na ũcio ũrauga atĩ rĩrĩa twathiĩ State House tũthiaga kwĩrwo tũthiaga kwaranĩria na mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa Jubilee na nĩ kwaranĩria tũgacokanĩra ũngĩenda kũmenya kana ambunge ya Jubilee nĩ mekaga ũrĩa ũkuĩte andũ ao rĩ rora maũndũ marĩa mahĩtũkirie finance bill ĩyo warĩ wendi wa thirikari wa executive igoti rĩu rĩkorwo 16% nĩ ambunge nginya a Jubilee macapotire mũswada ũcio kũrega kuga rĩa mbere eterere mĩaka ĩngĩ ĩrĩ na rĩu ũrĩa meciria ma president na ma executive nĩ atĩrĩrĩ tondũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ marabatara gwĩkwo na mbeca rĩ mbeca no nginya tũraise na iria tũkũraise rĩ no nginya tũcoke tũnyihanyihie mahũthĩro mamwe tondũ tũthihota kũraise ciothe atĩrĩrĩ Didi agĩkorwo Kĩmani-nĩ tũkũmwĩtĩkia ũguo arauga atĩ mũtithiaga kwĩrwo mũthiaga kwaranĩria na andũ arĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũno mũgĩthikĩrĩria mũno makĩria rĩ nĩ aya mamũthurire na agĩkorwo ndĩrathikĩrĩria ngaigua makiuga ũhoro ũcio ĩ ndiũ kana harĩa mbunge ya Jubilee mũthenya wa Jumaine magathiĩ kuga andũ aya marauga kũrĩa mbunge ambunge a Jubilee makauga o ũguo Wanjiku arauga tondũ wa mbere nĩ ũkũririkana nĩguo bill ĩno ĩthiĩ gwĩ president acoke amĩcokie mbunge warĩ wendekithia wa Wanjiku ũyũ wĩ haha mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ atwĩrĩte no nĩ matanya make ndangĩenda bei ya maica ĩthiĩ igũrũ na ithuĩ tũkĩona bei ya maguta input ĩrĩa nene mũno nĩ maguta kana input ĩrĩa nene mũno nĩ maguta harĩ mũtu na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ ngwenda gũthiĩ ũhoro wa correction ya mbeca cia thirikari wa mbere njuge harĩ taxation harĩ principle ya mbere ĩtagwo equity principle na equity principle ya mbere yugaga atĩrĩrĩ the reason tũkoragwo tũgĩtanjwo igoti nĩ tondũ we warĩha na ũyũ ndanarĩhwo we ũkarĩha mbeca cigune ũyũ athiĩ thibitarĩ nĩ tondũ nawe kũrĩ matanya kana kũrĩ indo cia thirikari kana cia bũrũri ũrahũthĩra ũrĩa ũngĩ atarahũthĩra ningĩ harĩ principle-inĩ ĩyo harĩ kĩndũ gĩtagwo horizontal equity tondũ ĩkoragwo ya very broad principle ya taxation horizontal equity yugaga atĩrĩrĩ Gacũri angĩkorwo ndĩ nyoro ndĩna mũcara kana income ya ciringi 500,000 na hena Mwangi my brother na akĩogĩraga indo China wĩna income ya 500,000 harĩ na mũndũ ũngĩ wendagia maembe nake ena ciringi 500,000 thĩinĩ wa income yake andũ acio othe ũngĩhũthĩra principle ĩyo magĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti rĩiganaine angĩkorwo nĩ igoti angĩkorwo nĩ income kana mbeca iria mũndũ aragĩa ikoragwo igĩtangetwo harĩa tũkoretwo tũthiĩte ũrumba na Gacũri na nĩ ũhoro wa ma mbere ya andũ maingĩre bracket-inĩ ya kũrĩhwo mũcara andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno mahanaga nginya a million and above especially ahũri a biacara no ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrarengwo mũcara kana njĩra yake nĩ hũthũ ya kũrengwo igoti nĩyo ũrengagwo bũrũri wa Kenya wĩna andũ mirioni 40 gũthiĩ na igũrũ Gacũri harĩ andũ mirioni 40 no andũ mirioni 4 marĩhaga igoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya acio angĩ matikoragwo kanyamũ kĩũria kĩrĩa tũroria Rotiti nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtaimagwo harĩa na nĩ ngwenda gwĩtĩkania hanini na nĩ kaũndũ ndĩraugĩte ũguo nginya kĩrĩrĩmbe mũthenya ũngĩ ng'ombe ũngĩenda yume iria lita 10
ndiumaga rita 10 na njĩra ya kũmĩkama no nginya ũkamĩbacĩrĩra. Ningĩ ũngĩenda gũtwara iria rĩingĩ ndĩri to nginya ũtangeti kagombe karĩa kamwe, tondũ no ũngĩkahe Dairy Meal no ũkahe thara gũtirĩ ng'ombe ngiuma rita 200. Koguo ũngĩenda gũkama rita 200 wa mbere wongerere iria harĩ ng'ombe ĩrĩa ĩmwe, no igũrũ wa ng'ombe ĩyo ũgũre tũheiba tũngĩ ũtũhe mahuti mega na irio njega ukorwo na ng'ombe nyingĩ irakamwo. Hau nĩho Rotich akomete mũno tondũ arathii o haria tukoragwo tugitax tugathii na mbere na gutax ni abroad taxation yake, tondũ turariganirwo tukiaria uhoro wa maguta na kuga ati no nginya Wanjiku arehe igoti niguo akirwo bara. Turariganirwo atiriri gacuri ona igoti riria thirikari ikoragwo ikirogota ria tiririoni 1.6 ona rĩo riumaga mũhuko wa Wanjiku. Koguo angĩkorwo 71 billion nĩ iramuhinyĩrĩria mũno, no nginya ngĩiguĩrwo tha tondũ ona iria nyingĩ ciumaga mũhuko-inĩ wake. Kinyĩra hau atirĩrĩ KJ, ndoo ĩno ya gũtwara iria ndĩri-rĩ tondũ nĩ yagĩkamwo rĩ, kĩrĩa ĩna kĩingĩ kũringana na ndaigua andũ makiuga nĩ mahoro. Rĩu koguo karia karora mũno, ungumania-inĩ gakora mũno, koguo na karĩa karakinya ndĩri-rĩ nĩ kanini mũno. Niĩ naniĩ ngetekania nawe tondu tutire ni turoiga ni turenda kurwa na ungumania na tukirwa na ungumania turenda kuorotana, gutire mundu uretikira ati niwe uhitagia na ndoiga uguo niki ni tondu ni twiga magoti no nginya marihwo. Muingi urenda macukuru, urenda mavara, urenda mathibitari, urenda kindu gitagwo free tondu riu ni twagitwikire andu a free. Ni kuri free primary, free secondary, free maternity. Free no ni yumaga kindu ni yumaga mbia, uguo magoti no nginya turute. Ona Jesu we mwenyewe ni oigire ati Kaisari aheo kiria kiri giake na Ngai aheo kiria kiri giake. Uguo magoti no nginya marihio. Kiria kirethwo ni kihoto, ona muingi ugikaya uroiga ni kugie kihoto tukirutithio magoti maya. Riu kihoto kiu ri koguo uroiga kwina mahuru ri ni twiyurie Kibaki ekite atia agigakinya handu haria atwaniriire thiini wa bunge kugerera minister wake wetagwo Amos Kimunya riria okire guthoma budget agitwira budget no twirugamireire ta a Kenya na gutire shiringi kana ndururu ya mundu ya nanja tureterera kuma nako ni atekete. Kibaki aigira ni ukuririkana undu wa mbere ekire ni ku revamp kindu gitagwo KRA, akiuga kulipa ushuru ni kujitegemea, akiruta magoti maria mangiruteka kuma kuri muingi, aki-expand tax base no tondu ni gwatũire ungumania muingi muno mwena-inĩ wa muhuri biashara na ũrĩa ũragũra indo. Kaũndũ kamwe ka bata ekire makiria ni kanyamu getagwo ETR. Ni ũkaririkanaga hingo twerirwo wagũra kĩndũ etia ETR, na hau niho Mũhĩndĩ anyitĩirwo tondu Mũhĩndĩ agĩkwenderia kĩndũ eriganithagĩrĩria ka ETR gaka, nake ũrĩa ũragũra agetua ndanamenya Mũhĩndĩ nĩ eriganithĩria ka ETR. Riu nĩ ihuru. Mahuru maya mangi manene maretwo ma ungumania ri tutiĩyũria nĩ mbeca cigana cia Kenya cienja tondu nĩ tũĩ kwĩ mbeca nyingĩ mũno cia Kenya cienja. Ona tutari turaria ati no turachunguza NYS na tugachunguza ici ingĩ ri nĩ tuge atirĩrĩ mundu ũyũ wĩtagwo asset recovery ri wa bũrũri ĩno ya Kenya ri tondu nĩ araria mũcara na akaheo allowance yake na akaheo ngari na maũndũ mau mangĩ. Ni asset cigana irikavetwo iria itũraga Ngeretha na Cayman Islands na kuria kũngĩ no kũigua nĩ bilioni magana ati ona ndũkũnindi kũgũtax reke madam wĩ harĩa ũrie kĩũria nĩgetha no nĩngwenda gũkomeria botige reke madam wĩ harĩa mborie kĩũria. Ina njĩtagwo Sabina kuma Mũrira thĩinĩ wa Murang'a County. Ngwenda kũria ũhoro ũcio wothe ũrario wa maguta rĩ nĩ tũriganĩirwo nĩ maĩ thĩinĩ wa macukuru, tukariganĩrwo nĩ matũra-inĩ atumia matũrĩte mĩgongo manogete. Koguo na ũhoro wa maguta ũkĩarĩrĩrio rĩ mũrore mũno ũhoro wa maguta wa maĩ tondu maĩ nĩmo muoyo. Hau he bata mũno. Ina njĩtagwo Njoroge kuma mwena Mĩricu o gũkũ Kĩharu. Nani ngwendaga kũria ambunge tondu nĩo magĩtũrũgamĩrĩire meta thirikari atirĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno na njĩra nyingĩ cia iria mbeca ciũraga handũ ha kũhihinya Wanjiku gũtuĩke atĩ ndagĩka ya mũico nĩwe ũrĩigĩrĩrwo igoti rĩrĩ. Ta rĩu hena highway ĩno tũkona ya super highway ĩno ya Thika nĩ kũhetũkagĩra ngari nyingĩ mũno kũu iria borithi mathiaga makĩoyaga mbeca o hĩndĩ
mbeca icio cioyagwo ndi ndamenya kana nĩ thirikari ko yugĩte cikioyo tondũ kwaria mafakti ikoragwo iho ya atĩ mbeca icio nĩ cioyagwo no ciakioyo ndimenya ka itwaragĩrwo thirikari no iko itwaragĩrwo thirikari no kumikwo atĩ mjadala kana mũtaratara atĩ ngari ciothe iragera kuu nĩ ira taxwo atĩ ngari ĩno ĩrutaga 50 ĩno merĩ ĩno igana kũmĩkicu atĩ handũ hawanji kũigĩrĩrwo mbeca icio rĩ mbeca icio nĩ ithiaga gwĩ thirikari handũ hawanji ndĩronire mũndũ akiuga atĩ thigari iraheirwo nguo njerũ ciĩna mĩhuko mĩnene na nĩgetha mbeca cingĩre kũingĩra arongererwo mĩhuko reke madamu atwĩre kaũndũ njĩtagwo Wanjirũ kuma gũkũ Mũriranja ndĩrenda gũkinyĩrĩria ũhoro wa maĩ mathukuru na gũcoka gũkinyĩrĩria maĩ ma Mũrang'a marathi Nairobi ithuĩ andũ a Mũrang'a nĩ twatiganĩirio tondũ maĩ ithuĩ nĩ tikwendio tutiendagia no mathi Nairobi nĩ kwendio mendagio maumaga bure makauma mbeca magathi makoima mbeca na nĩ tũronire nginya Turukana maruta maguta maretirie 25% tondũ nĩyo natural resource yao rĩu ithuĩ andũ a Mũrang'a rĩ tũgwĩka atĩa kĩũria kĩega mũno reke mũthuri haorie kĩmwe nĩgetha tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa break na niĩ njĩtagwo Mwangi wa Kanyi kuma kũrĩa Gathaithi Mũraradia ward niĩ ngũragia atĩrĩrĩ abunge a hĩndĩ ĩno magathiĩ kũrĩa State House Jumaine rĩ nĩ ngũria kana no mahote kũrora mahũthĩro ma thirikari tondũ nĩ ũthiaga ũkona thirikari ona nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mahũthĩro mayo mangĩnyihanyiha nĩwonaga mũbunge andĩkĩirwo matereba merĩ ena thigari ta 6 kana 20 ũgacoka ũkona umĩtwo thutha nĩ ngari ta 5 magavana na maminista koguo rĩ mahũthĩro ma thirikari no manyihanyihio nĩguo mbeca icio icoke gwĩ thirikari tũtige gũtaxwo mũno kĩũria kĩega mũno kwĩtwo mũthuri ũcio nĩ kũruta nyama kanua tũtikae kũrora o kũndũ gĩgĩtwo ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo the recurrent budget kana recurrent expenditure ithuĩ mũkenya nĩ aigĩrĩrwo mũrigo mũnene mũno nĩ ũndũ wa gatiba gaka na ĩkorwo president nĩ aronire gatiba nĩko karaba mũkenya mũrigo mũnene rĩ it is now the time to start debating on how to review the constitution na mũndũ ndakae gwĩciria atĩ tũra review gatiba gaka nĩgetha tũmũrigĩrĩrie ndakae gũgatuĩka kĩndũ kĩrĩa atanyaga gũgatuĩka as long as nĩ tũgũkorwo twĩna the bloated government ira twena matikũ ma mũthĩ as long as thĩinĩ wa bloated budget ĩno tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo hygiene in the way we spend our coins gũtĩndĩ mũkenya agakorwo atena mũrigo wa taxation oro mũthĩ tũkerwo maguta tũtirarĩba 8% kana tũtirarĩba 12% mũkenya arona mũrigo mũnene mũno nĩ ũndũ one ũngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo representation either nĩ parliament kana nĩ county assemblies kana nĩ county government mũkenya andũ acio othe nĩ aratirĩra mũrigo wake thirikari ĩno ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ĩtĩna kĩndũ gĩtagwo strategy cia kũ revive the economy ĩrĩa yarĩra mũgathe Mwai wa Kibaki they have no ideas on how to revive the economy no ngirathikĩrĩ mũndũ ũrĩa gwĩtwo Murkomen thĩinĩ wa TV ya Citizen mũthenya ũngĩ araugire economy ĩtikorwo yakorwo agenda ĩmwe ya bũrũri wa Kenya ya campaign teoria atĩrĩrĩ project ici tũrerwo flagship projects we ũrĩmaga kaũa we ũrĩmaga iria we ũrĩmaga mũcere we ũrĩmaga majani na kĩrĩa kĩngĩ ũrĩmaga plan ya thirikari na maũndũ arereka ibe na connection kĩndũ kĩrĩa twĩtaga thĩinĩ wa gĩthũngũ nexus nĩ mũranyitanĩra na thirikari na maũndũ marĩa ĩratwĩra atĩ nĩ ĩreka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ aikorwa plan ya thirikari nĩ kwenda kwĩna plan njega no nginya plan ĩyo yume gũkũ macinane na ndukaye gwĩciria atĩ thirikari nĩ ĩrĩ yakoma ĩgĩciria atĩ Wanjikũ akarĩa kĩ ĩtirĩ yakoma ĩkomaga ĩgĩciragia atĩrĩrĩ Wanjikũ tũkamũthĩnithia atĩa and that is a question rĩu rĩ reke tũcoke nderetinĩ no wega atĩrĩrĩ tondũ ambunge nĩ metĩtwo cikaro igĩrĩ Jumaine na Aramithi nĩkĩ ũngĩendekithia kĩnyihanyihio nĩgetha mũrigo ũyũ ũkiume ciande-inĩ cia mũkenya nĩ mahũthĩro ta marĩkũ ũngĩ suggest manyihanyihie niĩ ngĩciria na ngĩrora ũhoro wa budget ya thirikari na ũrĩa Jubilee marahũthĩra mbeca citũ rĩ ona mauga nĩ manyihia bei ya VAT rĩ ũrĩa marananga mbeca citũ ona mauga nĩ manyihia bei ya VAT no mariongerera handũ hangĩ tondũ already mbeca nĩ mahũthĩrĩte ũru nĩ maiyĩte ona ti kũhũthĩra ũru nĩ kũiya maiyaga outright ta rĩu ta rĩrĩa NASA yaugaga bilioni iciokire Eurobond
ciokire birioni 200 matiahotire gũtarĩria kũrĩa mbeca icio ciathire no birioni 60 mamenyire cianĩkire kũrĩa ciathire marengire kũnyihanyihio niĩ ndirona I don't know ndirona ũrĩa mangĩhota kũnyihia atigirwo werũ-inĩ andũ magĩthiĩ Canaan harĩ mũthuri waririo harĩa ũhoro wa makadamia oria atiriri thirikari ĩno rĩ nĩ mũbango ũrĩkũ ĩnaguo wa makadamia na nĩ kamũcokeria kamũria atiriri nĩ mũbango ũrĩkũ thirikari ĩno ya Jubilee ĩrĩa yakorwo naguo wa mũrĩmi ona ũmwe nĩ ũrĩkũ marĩ marehe parliament magathĩka atĩa koguo there is no chance na gũtirĩ na hope atĩ thirikari ĩno ya Jubilee ya gĩchũng'wa kũrĩ ũndũ marĩ ario wa mũrĩmi kuma Jubilee yũke in power kahũa nĩ gũthira karathira macani nĩ gũthira marathira kĩndũ gĩgwĩtwo igwa nĩ ciathirire ng'ombe nĩ ciathirire so there is actually really no hope na andũ aya what is happening abokire ona abokire andũ aya the issue is ũhoro wa kũnyihia budget rĩ nĩ maranyihĩria ciĩga iria igĩ cia thirikari no tarĩu ũngĩrora 2016-2017 Parliament yarĩ na budget ya bilioni 15 na judiciary yarĩ na budget ya bilioni 17 gũgĩũka 2018-2017 Parliament ĩkĩongerera ĩgĩkĩra makĩhe allocation ya 40 billion halafu rĩu mwaka ũyũ maranyihiria judiciary maramĩhe bilioni 15 the thing is mabatara marĩa megiĩ andũ a Kenya macio nĩ magũthiĩ manyihĩtie mahũthĩro mbeca cia cukuru nĩ maranyihia mbeca cia thibitarĩ nĩ maranyihia no mbeca ciao mahũthĩro mao no kuongereka magĩrĩirwo kũnyihia nende tũthiĩ break kidogo nĩgetha tũtemerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũchoki na matiahota gwĩciria ndeto icio ciothe abotige ndenda na sentence ĩmwe Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa rĩ kũngĩrwo CDF nyihio abunge nĩ mũgwĩtĩkĩra matingĩtĩkĩra reke acokie tondũ CDF ti ya CDF rĩ ti ya mũmbunge CDF ĩthiaga kũrĩ andũ aya nĩyo ĩthiaga gwakĩra macukuru maĩ macio gwakĩra ciana itarĩ na macukuru nĩkĩo ngwendaga gũtinia gĩtonga tondũ wa rĩrĩ wahota kwaria mũno wĩcirie kwaria mũno nĩ kwaria ma ta rĩu gĩtonga akiuga atĩ mbunge 2016 yarĩ na budget ya bilioni 17 rĩrĩa mbunge yarĩ na budget ya bilioni 17 rĩ nĩ before katiba ĩno ya 2010 take into effect gũtanagĩa senate rĩu kwĩna senate nĩguo hingo mbunge reke makararanie harĩa ũguo nĩ tũgũcokereria twambe tũtemerwo mohoro kidogo nĩ mũcokie tũcoke tũcokererie